Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrarehete hamwe aciari, arutwo hamwe na arutani thukuru-inĩ wa Gitwe High County-inĩ ya Kiambu nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa mekũgacĩrithia mathomo. Mweke ũyũ nĩ anyitĩte itemi matiganĩte arĩa marekinyĩtie, aciari makĩũrio matigathing'arĩrie ciana ciao gwĩka kothi iria matendete, na handũ ha ũguo makamahe mweke wa gwĩtuĩra matua mao. Tuikare thĩ nao tumenye kĩrĩa marenda gwĩka, kĩrĩa marenda gũtuĩka na kĩrĩa kĩngĩingĩra thĩinĩ wake. Tutige kũmaforce kĩrĩa ithuĩ tũngĩenda matuĩke, tondũ kosi nĩ ya mwana. Na tukera aciari nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtara ciana ũrĩa kwagĩrĩire. Matikagerie kumera atĩ mathome kĩrĩa o matathomire. Paul Wanjohi ũrĩa nĩ mũrutani na mũmemba wa bodi thukuru-inĩ ũyũ akĩũria arutwo arĩa matakinyirie grade cia gũthiĩ university metĩkĩre kũhĩmbĩria kothi cia moko, na arĩa mataramenya kothi iria mangĩenda gwĩka mahoe motaro kuma kũrĩ ataaramu. Nĩ wega kũrora ũhoti wa mwana mbere biũ, nĩkĩ gĩkoragwo kĩ ngoro-inĩ yake, nĩkĩ endete, na kĩu endete rĩ ũria atĩrĩrĩ nĩ kĩraringana na performance ĩrĩa araheirwo kana ĩrĩa aragĩire nayo KCSE. Cikorwo nĩ irahana nĩ iratwarana rĩ, mwana ũcio rĩu no ahote kũgaidwo, no kwĩna career guidance ona mwarimu ona nginya we mũciari, na nĩnjũĩ ona itũra harĩa ũrĩ hatiagĩte mũndũ ũngĩhota kũmũgaida. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra Wairũngũ.